Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho mũno rĩ, twĩtĩkĩtie mũtongo mũthako ũyũ nĩ wa andũ marehota, tondũ ciana nĩ cikwenda chess board, nĩ cikwenda training. Ithuĩ ta Mwanga wa Faranja rĩ, tũgeragia kũrehe trainer, tũkarĩha, tũkageria kwaria na Chess Kenya Federation magatũhe board, na tũkaria na thirikari itũ ĩgatũhe kĩharo. Tukiongea mambo ya chess na pia benefits apart from brain development na tabia za watoto pia kutengeneza, na pia it's apart from being a fun activity, chess pia inalipa. We have people who are being paid to do arbitration. Arbitration ni kama kuwa referee. Kwa mfano venye football kuna referee, chess now kuna arbiter. Huyo huwa analipwa for every tournament anaenda kuangalia.